DJ for our family. Romantic. Gwenda kumumiriria na mafuku me thiini wa thaburi muririkanagie mafuku macio riria riothe mugucemania ta family. Thaburi 34 verse 18 rauga atia? Thaburi 34 verse 18 Jehova ni akoragwo hakuhi na aria athuthuku ngoro, acio maherete ri roho agakimahonokia. Thaburi irauga atia? Riria Daudi okireirwo muthamaki ni andu na akenda kuninwo ni Absalomu, akiririkana ati Ngai niwe wamwitire na akiuga atiriri, tondu ndina kieha gia kuhagurwo thiini wa uthamaki ri, Jehova tondu niwe wanjitire ri, ni ukoragwo hakuhi na andu aria mena thina na mena uru ngoro. Ni njui giko gia baba wanyu ri ti gikeno kuri inyui, inyui ni mukirendie baba wanyu ature na nikamwautire utonga wanyu wothe na hinya wanyu wothe, no Ngai areka kwenda gwake tondu urehaga mundu na akaruta mundu guku thi. Gwenda muririkane ati na mwina ruo ucio ngoro yanyu, Jehova ni akoragwo hakuhi na andu aria athuthuku ngoro. Kiugo kiu gia Thaburi 34:18 kirotura thiini wanyu na meciria manyu. Riria riothe muririkanaga ukaririkana baba wanyu, ukamenya Jehova eho tondu ikira hakuhi na andu aria athuthuku ngoro. Uhoro undu guthire na ihenya, uthio thirite kahora. Kono rikaraga uria muraririkana baba wanyu ri, muthingi arakuaga ndo arathie mwikara thi mukiaria, wakinya ndo rigwo uhoro uyu giuka, no nduririkanaga ati Jehova ni akoragwo hakuhi na andu aria athuthuku ngoro. Psalms 147 verse 3. The last encouraging word. Rauga atia? Andu aria athuthuku ngoro ni kuhonia amahonagia, akamaoha nguraro ciao. Ni njui thutha wa ngoro cianyu guthungika ni kuri ironda ci thiini wa ngoro yanyu, na nikio wigua mundu wina stress, kio mundu ndaretikia ati baba ni athire utuku akarota akamuona agiuka, icio ni ironda. Na Thaburi 147 ugatiriri, andu acio mena ironda icio ri, Jehova ni okageka atia? Akoha ironda icio. Ndahoya muthenya wa umuthi Ngai aroha ironda cianyu, aroha ikironda kiu gia gikuo, na muthenya ndakareke mucakae ringi na ihenya ni undu wa gikuo thiini wa family yanyu. Arokinyia hau na araigua to mari kumwakia tuhoya ni iguaga, twahoya inyu mwatigwo Ngai amuhe miaka mingi na miaka igana rimwe riu rimwe thikuga hau niwo mugakinyia. Ndamuhoera kirathimo kia Ngai uro turamuoyo mugakinyia igana rimwe ria 20, mugakinyia 175 ta Ibrahimu. To mothe ni nekika kwenda gwakwa kwenda kwa Ngai. Noguo mwanyitana mwaruga mahe inyuothe na matega maya, mwarehe mwiri wa Jesu Kristo ria mwamukira na mwarehe thakame ya Jesu, ni kuga atiriri kigongona kia Ngai githi na mbere na guthingithiri na mbere uria ithe wanyu abatithirio ri na inyui ri, ni muga atiriri kigongona gia baba gitikana hore githi na mbere na gwakana. Na ringi ni muoka ni ndu cia mugunda o iria baba wanyu aratega kigongona-ini, na inyu muthenya wa muthia mwatega makwira Ngai
nĩ thengio. Baba nĩ ũratũheire baba mĩaka ĩyo na mĩaka ĩyo yothe nĩ yathira. Ngai wa muoyo aromũrathima na aroreka maũndũ mega. Ndamũrathima inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ketũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndambararia guoko gwakwa na igũrũ nĩ ũndũ wa family ĩno ya Steven. Nĩ tondũ Jehova ũmũthĩ nĩ maracakaya nĩ ũndũ wa kwehero nĩ ithe wao. Na ũmũthĩ nĩguo mararuta igongona rĩa mũico rĩa kũmuona muoyo ena nyama. Na rĩu tuma haha tũgũthiĩ harĩa mbere-inĩ ĩgatucokia mwĩrĩ harĩa waumire. Na rĩu mothe tondũ igongona rĩkorwo rĩna hinya na rĩna ũritũ ngoro-inĩ, ndahoya Roho waku Ngai theici ũingĩre thĩinĩ wao. Arĩa matarĩ maretĩkia ũhoro ũyũ mahothie ngoro ciao na metĩkie. Na rĩu Mwathani kũringana matega maya matega, o ũguo noguo ithe wao aratega kĩgongona-inĩ nĩgetha ciana ciake cirathimĩke. Na rĩu tondũ ndakĩrĩ ho, family yatega ũrĩa arategaga nĩgetha mauge baba nĩtwacokia ngatho. O ũrĩa ibuku rĩaku rĩa Wathani rĩtwĩraga atĩ tũgũcokerie ngatho mahinda mothe, hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha ũrĩa Ngai. Na mauga ona mena kĩeha no magũka gũtega kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩrathimo gĩaku kuma na igũrũ. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega, aromũtire gĩthithi gĩake, na kuma ndagĩka ĩno amũkĩre matega manyu na etĩkĩre kũmũhonia ngoro o toguo maandĩko matwĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Maguta moke nĩgetha ndathime andũ aya. Maguta ndeherwo itaha mũthĩgi. Rwĩmbo thiĩ na mbere na rwĩmbo. Imaga maguta maya magithagira mundu na makohora icoki ciothe iria cikimũmathua cikimũha. Rĩu ndĩrenda kũmũhaka maguta maya nĩgetha ndĩmũtigithũkanie na spirit ya gĩkuũ, nĩgetha rĩu nĩ mũtũre na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Ngai aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ moko maya maku arathiĩ na mbere kũrathima mawĩra wa moko maku. Ngai akũrathime ũgitĩre na kwendage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Christine, continue. Oh, yeah, take it.
Family simameni hapo, muangalie madhabahu, wapatie baraka. Baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sidumu ndani yenu, wapatie nguvu na mamlaka na uwezo wa kuistahimili ibada hii toka sasa na hata milele. Praise Him. Hĩndĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩrĩire maitho mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩrĩa mũrĩhore mũtũgerie. Ngai mũtũĩ, Ngai mũtũĩ, Ngai witũ, Ngai mũtũĩ. Haya, twenda gũthoma tribute na rũgano.